Barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Meru, endia mahiga marathiĩ na mbere na wĩra wao wa kũhũra mahiga. No nĩ wĩra wĩkĩrĩte ikari hahu kuona maratiga kĩharũrũka kĩnene rwere-inĩ rwa barabara ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati to kũrĩ ikari no nĩ nginyagia ahũthĩri a bara ĩyo. Gĩgatũnyihĩria maĩ, rũnji rũrũ rwatwĩrĩ rwĩ rũnene mũno, rwatũteithagia, rĩu nĩ rwanyihirio nĩ kware. Ũgwati mũnene nĩ ũrĩa ũng'etheirie ikari amu matiraumagara na nduma nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo. Tũtingĩhĩtũka bakĩbwaĩ aba ona nthaka-inĩ aba ciaraganaga bara thigari nĩbo ciĩkaraga nĩwaigua. Arĩa menjaga mahiga maya marauga matirĩ na wĩki kuona gũtirĩ kũngĩ mangĩthiĩ gwethera ciana ciao. Na waikari marauga rĩrĩ ti rĩa mbere marakaĩra atongoria ona maabithao ĩndĩ gũtirĩ wũiguaga ikaya rĩao. Twĩna bamĩrĩ, twĩna ciana na nĩ twireragĩra nguo. Rĩu arĩa nĩ magũcaria gĩa kũrĩa nĩ magĩrĩirwo nĩ kũroria mone njĩra ĩngĩ tondũ njĩra ĩno ĩgacoka kũreta mathara bandai. Na mũndũ baruka bare ndangĩtigara. Bae nĩ rimeraca mũno. Gũtĩ kũndũ tũtathiĩte no ũndũ ũrĩa mbica kwara ĩno ĩkoragwo ĩ source ya mbia cia corruption. Kĩrĩro kĩa endia mahiga maya nĩ wakorwo nĩ magũthamio haha metherwo handũ hangĩ mangĩrutĩra wĩra wao. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.